ni akwihotorera ni kuga ni akwihotorera no kwihotorera we mwega kwega muno Njoroge wa Githiji ni kwega muno ndakena muno ona ni ngerete muno ni gukwena guko apostle ni ule apostle ni mutumwo ogwe irito mutumwo ni mutumwo mundu tumirwo ni Kristo athia karuta wira wake thi yothe na nigo tureka Joseph muri bikwa nyiriko gwito jiariro kure mwena wa Nyeri kundu gwitagwo Mukuruine na ni jodo Mukuruine ni murajindorera tondu mwe ndi guku na riu thutha wa gugiciarwo na kurerwo ugithoma ngigioka Nairobi na riu ndi guku koguo wewe okire Nairobi uri o sawa ndokire Nairobi o kahinda gathiangu tondu kuma rinda kure Nyeri ndagiciarwo ndarerwo ndi mundu mwanake munini ni undu wa mathina maria andu makigeragira maria nini ni ndiahotire guthii secondary school na koguo ngithii handu ngikiandikwo Shamba Boy wale cha primary gukigadisha gutwara hai ni kugwa wakigwete ndino ko mundu no akigweta in fact ndari umwe wacereria njugo muno thino wa kirathi gitu na ni ndoe kaire muno ta mwana mugi no ni ndo wa mathina ma ciari na mathina ma muciarire ngikorwo ndi mundu utakihota guthii secondary school na riu ngithii ngikiandikwo Shamba Boy ngiruta miaka iri ku Shamba Boy no urikana ni hana nikiweka urikana muno ndambiririe kwandikwo handu hetagwo Mukuruine handu hetagwo Githii ngicoka ngithii mwena uri ungi wetagwo Uthaya handu hetagwo Kina au niho ndandikirwo Shamba Boy ndarikia miaka iri ngigioka riu Nairobi tarakata coke hau tondu ni wega muno gucoka mundu ni ndakurikana kuri imite tondu gutuma mundu ahanire hano muthi ni kuri we Shamba Boy ri na wona riu kirathi gya etagira mungi gya kinya muicori niki werire ngai kana we iraga tia we vita mwana ke munini muno ni ndeyo ndio na ni ndoi mbegu ria thino wakwa yari mbegu ya unene na ni ndoi ona mundu ndora manyandikite ndamera kaingi ngamera ona wona ngitwira ng'ombe ciaku ona mutumia umwe ndamwirie ngakorwo ndi munene gukira ciana ciaku na nima muthenya ona muthenya ungi ndirathire ku ndiraingira nda okore ndathikitwo ndathi ndaringaringa ngiti ahingura agiciara mwecimu oka akiambiria kumaka na andu akwa riu niguo ndamurie ni adirikana kiwa ndarandirikana ngikimura gituhe mai tunywe tonye ni tukwira turia mutumia ucio ndatumenyaga ona ahe cai ona ahe mai ria mwico niguo ndamwirire ririkana ndigukwira ndiu akinjira ni ndirona uthio tare waka mwana ndandikite miaka iyo ngimwira niko gaka goka gucerera ndimugurire indo shopping ngathii ngamwikira nigetha kumucokeria ngatho ni miaka ira ndaikarire nake na mwari ona nake mwaceraga nao twari na Shamba Boy muno mwera nagatia hindi yo tondu ndamenya kire githino wako no aya ngimuracera no murera natia twakoragwo no kumaniriria na ngingona muture mareciria ni ucio no muthenya umwe ngira kirite ku ngiruta wira ni ndaiguire ihinda ria kuruta wira ucio ni riathira na niho ndaugire ngioka Nairobi ndokire Nairobi na 2400 ndaumira guku Nairobi my brother yatura kwende gutia kiri na thimu ici turahura koguo ona tumo na ndiari na misi cia kumutumira marwa no ndoka ndakimwethire na niwe wa introduce wira ino wa kwendia iratu ngiambiria gwika hawking guku bwana Njoroge guti mutawa Nairobi tangi gutwara tondu miaka mugwanja ngoretwo ngika hawking guku Nairobi guthiuruka indo na karatathi gutire handu itoi koguo no muthi ngitwara kakari gakwa Nairobi thiuruka gatari nja yakwa tondu ndathiuruka kuu na mari okono ira ndo mathiurukagia mari miaka mugwanja ni thiurukitie mari ukabo karuta wita Shamba Boy Shamba Boy ko niko athire gucivoke na ngirigire na magana cia ukataoni ngirigire na magana mana ngioka guku Nairobi ogo Nairobi ndaingiri na ngirigire na magana mana ngiambiriria guthiurukia turatu guku ngiambiria guthiurukia turatu hindi gukomako hindi ni go host ni my brother ndaki ni host mieri ta mugwanja oguo gicoka ngikombora kanyumba kau ndakombore kari ka magana mugwanja life yambiri kagemi ona ndo kagemi maje muno ona thoni uko na magituma message kuma kagemi tondu makinjui ku ndi jikarite muno biratu wagiraga ku ukugira ko iratu yagira gikomba oka gathambia ngakarangi ngambiria wira wa guthiurukia kugo ndo wa kamera we muno muno kamera ungijira guthura gikomba ona ngutwara na go introduce ura ithurago na guthio tene na kuroka tene by thaa 11:30 ukorwo gikomba nigethe kihinguro kamera by 6 ukorwo wi hau wambirie ko beru kihinguro uguo ukorwo wi hau wambirie kuoya kamwe gwa kamwe na muda bako leo kimwe wane ndukira kamwe yo kanyita nigetha muirue ari haria irikonia mudo ngiona agigura ni augaga akauga kiure ndongera 500 iguru tondu ngini amenya we ni kamera ya ina gani kugo njucio wothe wira ucio we muno ndi we muno na nigwenda kwiyuria atiriri ni hindi waiguaga ukirwo ni hinya ni nguru ni hinya muno ona hindi na wira ucio ngiruta ngathie thikota igire ndukwendio na kindu naki ukorwo ni hinya muno no gakua ngoro ona hindi ukuigwa cigo itari njega igiuka
ukeuria wi wa kithino wi wa ni uri fata hihi ni tondu wa mathina mari ogereire na hinda ri ukoretwo kigerera arafu ri hindi uragera mathina maya na waciari me mathina ini ringi ni urathio ria wendi wage na kamweke ga kuria maitu rathia atia agakwira gukona gutire gia kuria nawe Nairobi nawe nduri na gia kuria no ukehe hinya no ni ndoyo na mathina maya ndiragera no kwa hinda inini tondu ndaiguaga thiini wakwa ndiu na niho ingererio na mundu mwithi ucio ratuthikiriria ndagika eno guti kindu kiega ta kwimenya ukamenyaga ono konde mahinda-ine maya maritu ukamenyaga nie ndiri haha ono konde hinda-ine mufano thiini wa Biblia ni manjetagwo Joseph tondu ya Apostle Joseph Murimi ona ndu gitagwo Joseph tani nditawa John Joel John nigucenjeria ritwa ngwite Joseph riu ri Joseph ona wa Biblia ungimuririkana maandiko makiaria maugaga ari na mbego yona ne thiini wake na niwe ngatuika muthamaki no ungirora hari agereire wa mbere ni guikio irima ni brother ciake wake tukirio jaganu igacoka igekira gakuo gake igari jamburi igekira ikahaka thakame negari kwira muthe kadani yakua gukinya Egypt akigurwo slave ti wagitwarirwo kuria kwa mundu etagwo Potiphar ni arikara mathina marionire mutumia yake akimuigira kigenyo kinene ni wocio ni athie njera thicietaga pinya mundu ageragira ya mbere ni pit irima ya keri ni Potiphar's house ni kundu gwa kugerio kwina mathina titakuda akirisha baboy ni kundu radiko ukaheo kamushara kanini ndari hagwo ngiri 1 mweri mugima sene ciringi 30 muthenya mutumia uria wake wanyandikira ndehire 1500 ukiona kingi ndikiona ile nyingi muno arafu riu andu aya ni ajaja ukariho wandu uri ho 5,000 uneo 1,000 na alafu 5,000 ukuheo igana koguo ukona ci mbeca nyingi muno riu mathina ni tamacio ya gatatu ni prison Yo Joseph wageragira jera ya kanari wa maya mari kari Paris nigwetereire koguo mundu agakue ngoro eirima ndagakue ngoro ekwa Potiphar ndagakue ngoro ejera ni tondu kwina Paris ndio tutaga maki nyumba ya muthamaki no akigoruga thabari kau tuthiete na ni ithu twi haha umuthi haya riu gwacokia ati nginya riu ni wa meka mugwanja ya thire no wa jera ri haya na Joseph ko ni no horo wa meka mugwanja nginya kuria imagine presia no ritore ya gicokera no ritore ya gicokera ngaragu ina ya meka mugwanja ya thira ri arafu ndio ngiruta irato-ini iciri ni ndaiguaga no nyende gucoka cukuru na no nyende guthoma tondu wa mbere ndaiguaga ni ngenda kuma ndio mwanake munini hindio ndi shamba boy ona hindio ndirathirukia irato ni ndoi ni ndi mutungatiri na ndi muhunjia na ni njetetwo kuhunjia arafu ni iroto cia mundu cie hinya muno ndi murotio na igwa ngitwo Joseph iroto ciakwa cia hinya muno ndona ngihunjiria andu aingi ndanona uguo tureka ndi kamera-ini kiroto-ini ngihoragia maundu maya magekekari na makahinga atia ngeciria ni wega guthii cukuru na niho ndambirie gu save tubeca tunini ici ndirendi irato ngiona ndina ndiagite ngiri ciakwa 100 na tairi 3 na niho ndathire ngicoka cukuru ndacoka cukuru ri ndambire ngithi Bible school ngiro no njikire certificate ndi na kiratathi ka form 4 ngika certificate mwaka umwe ndarikia mwaka umwe ngiciria no thii njike diploma makinjira ndungitikirio kuringana na watho ndungithi gwika diploma utakita maratathi ma form 4 ngiciria o hau no ho ngucokera secondary ngithi ha Shauri Moyo abegire moyo Shauri Moyo kuria wa MCA hena institution imwe yetagwo Ideal Tutorial Center ko niko ndathire ngicemania na mwarimu ngimwira no nyende gwika kigeranio kia form 4 akinikaribisha ngiambiriria guthoma na thutha ucio ngiregister kigeranio na ngikaria kigeranio gia KCSE thi kuma hau ri ngigicokerera mathomo maria nderiragĩria guthoma koguo ni gathabari thiite ndacoka cukuru ndio mugima o uguo ndiaga cukuru na ndiathi na uniform ndiona gathuti gakwa na gatai gakwa no ni ndiramenya ni ndathi guthoma kithomo gia secondary na tumona twa ndathoma na tumona tunini ni andu anini no riu ndio hau ri ni gugeria gucokerera githomo ndwari undu raithi tondu unge imagine miaka ndagutariria wambiririe shamba boy ucoke uke wike hooking miaka yo yothe ucoke secondary wambiririe mathabu wambiririe ku introduce algebra geometry maundu macio ti mahuthu ndageragia rimwe uguo ngakora ni njungire no ngehe hinya ria muico mwiri ugitikira uguo ndirenda gwika na ni magukwira ngirikiriria ria ndekire KCSE ni ndahitukire iyo ndio mugimo uguo ndio wina family hirio ndina family ndarikia guthoma immediately niho ndokire ngihikania adira maigua no acoka thukuru makwiraga ati tugutikiga ndonga hari andu magukuvunja ngoro muno hari andu magukwira riu niki urambiriirie muturio ngiragirio guthii na mbere na hari andu oge twina wega thiini wa bururi he mundu no mwokire kunjerera cukuru akinjira we no higa akinjira we wahana riri Jesu Kristo ria waumire matu-ini akinyihia
agioka akiingira nda ya Maria rigano ni cigo cia muthuri ucio akiingira nda ya Maria nigetha ahonokie bururi we riu niguo weka uthiete uguo na muturire na miaka ni thire wacoka cukuru ajira kunda gucoka Jesu raingirire nda ya Maria niguo riu ni mfano uria akiheanire akijira ni weka wega ni kwinyihia tondu uguo niguo kuneneha Rekebio ya tiriri maisha matura ikara kwina ndege muno tari maragerera mathina ta macio thaici nako na tiri mathina make wa akwira agikwira mathina maria ena mo ni maingi gukira arona ta mathina marita mongerekete gukira hindi yo mwari ku no witikania nake ati mathina no hindi yo hindi mathina ni irongo ni mathiraga mathina no matioka guthukia mundu moka guthondeka mundu in fact undu wothe ogeragera murito ongerikia na meciria maria twetaga positive mind meciria mega undu ucio utigaga wa guthondeka utigaga wa kwagiria gukira uria urari in fact mundu wothe waragia ciugo iguteithia mundu ni mundu ugereire undu-ini fulani na niho wira gwatiriri utakanyuririe ndoegeke kerita ndungiaririria uhoro wa magerio wanagera utagereire no nginya umagere nigetha mundu uria ugoka umuteithie wina kindu taga experience ni ugereire undu ucio na koguo no uhote guteithia mundu ucio tungerie mundu uragera thina fulani thina ucio tu akomunina kindu kia mbere kiria giteithagia mundu ni kugatiriri ni made hali-ini fulani menyonaga andu makiuga atiriri nie ndiathomire kaba ingiathomithirio ndigukuitha ko mundu ucio no acenjie meciria mau magwiciria atiriri ndiathomithirio eyuria atiriri gucokerera githomo atia thiko ici Ngai ni aturathimite tutire thiko ta iria irathire hau kabere umuthi twaria atiriri mundu wothe ngera gucoka cukuru no acoke ono ucio atigire primary gatagati angera gucoka kwina nafasi icio hinguritwo nginya ni thirikai nimo mathomo maria tureta ma adults ko mundu ucio no acoke cukuru handu ha gutura ugaga haria nduga atiriri nari koma no nyende thome at least ona ngirika bururi kangi ngoro no hote kwaria githungu umuthi no utagutira ugicoka macio mothe no wikega kosi ga githungu kosi icio ciothe irikuo koguo mundu handu ha kugaga nari koro gwekekire kaba mundu ucio angiuria atiriri kungikeka atia kuma haha ndiri ingithie na mbere atia mundu arajira atiriri ni ahe hinya tondu ni ndi housemaid na ni njui Ngai muthenya umwe no akandathi majitago wa Mbui ndikurita na rumoro no igoro andu ni mambiria ucio wa Mbui ni ndari wira tocio na ni ndakire wira muritu gukira to twarie mundu gwitwo Njoroge witu githinji ni uwi ni ndari horo wa miaka 14 years koguo ria ndambire gukama ng'ombe uwe ya mundu ngaingira ng'ombe mwe igire rungu ndari horo wa miaka 14 kakijana kanini ona kunyita rujondo rwa ng'ombe uguo ndiahotaga ni ndathiaga uguo mbokerio tha 11 nigetha ngameiria ngakorwo na ng'ombe mwe ndiahota kurikia no mundu ucio unyandikite ndaramenya kire ndiragera na ndaramenya mateso maria ndiragera tondu ng'ombe no kunyita runyondo uguo gukama kamwana ka miaka 14 ni kamundu kanini muno no ni ndeyumiriirie na kindu kimwe ndaneka ni gukona positive mind ati muthenya umwe no gakondi mundu munene ndeonaga haria ndirathie ti haria nyumite na ndamenya haria nyumite hati undu munene ingika iguru riaho no ni gwiciria umuthi uyu ndi ndorete ruciu gugathia atia na ndima positive mind yo niyo indeithetie muno kuga kumenya thiini wakwa niki gikuo ni no korwo ndi Daudi ucio rarithia tugombe no ni mandi muthamaki ona ndi Daudi ucio rarithia tugombe mwiri to uyu agire kuria ati niki aiguaga gikimwita o mundu thiini wake ni ari kindu kimwitaga ona uri kwa mundu nyumba ona ukiruta wira he undu ugwitaga ona mwanake ucio rauta wira muritu ona ucio rauta undu ungi ona ugikaka undu hari undu ungi ugwitaga mwega undu ucio niguo mundu abagia kuria ati ingika atia ugagithio no ko ni ugetha ringi andu ta ithui mandu makigeire mathina ta mau geria kumahoya no ko ni mataro umerehe kindu kinjitaga he mundu umwe ndathire kwira ni gucoka cukuru ndagitari umwe ndagitari ucio ni akenire muno akijira njuragia nake ta inyu mungiuma nako na in fact na riri ndirathoma secondary ndagitari ucio ni wandehire cukuru akijira njuragia anake taya mangiuma ko mundu ureitikira na mundu ramenya he kindu kiega kiha mbere riu muthi uyu ni nyonaga ngithi mabururi mangi kuhunjia ndiuragia ukiuria kimwe nima mundu ni angiatwikire muhunjia naye gucoka cukuru korwo ndiacokire ri ingihota te kwa address mabururi mangi matoe githweri na matakio gikuyu gitu koguo no wariye githungu kana ukirie kifaranja ko ni kiwi no muno githungu ni language ihuthagira bũrũri ciothe koguo kono nona kodi yathire ibuku tarire thina ri haho muthi uyu ri ringi akiandikirwo nu na ni ngoda ukorio horo wario ikurire wandikite when God is committed to you nogacoka kandika the battle is not yours nikirenda gutariria mundu ngikora githoma ikurire mundu renda guthoma ikurire ri ikurire ndathomire o kamuraini kamwe ka Biblia thiini wa Johana 2:24 matiko moigaga Jesu agithii itura ria Jerusalemu kwina iruga fulani akinyari andu makimwitikia no we ndehotorire kurio
na ndeneanire kureo ni aregire mande mugati ni tondu nio igoro ciao na ndafataraga mundu wa gutariria ngoro ciao koguo ri kuri andu Ngai ehotoraga kureo na kuri andu Ngai aregaga kureo na niho Ngai arie Musa atiriri ndi nawe I am with you, just that word. Joshua kare Ngai amuri atiriri ngukorwo ndi nawe o tore ndirari na Musa koguo ndugetigire na ni hondo njoka ngauga guti kindu kiega ta Jehova ugite ni agukunyita guoko na ni aguguteithia na riu ibuku riri ndirariria ngauga niki kingituma Ngai auge ni ngwihotora he mundu uyu tondu Ngai agikwira uthie handu fulani ona ko ni iria ri mbere bora ni hotorete we ndukamakio ni iria wethie na bareti yaku tondu Ngai augire ni nie ndi nawe niki gitumaga Ngai auge ni nguthie na mundu fulani na niki gitumaga arege guthie na mundu fulani mundu ri ngithoma ibuku riri niwe nikio ndirageria gutariria nigetha mundu ageria kuguciriria Ngai kwihotora muturire-ini wake Peji mona bege mandikite ndumiriri ciona ni nyenda kuhe andu kanya nigetha magakwira nigwage mundu ni mundu retwo Jacinta Ngiga uya koragwe kuria kundu gwitagwo Westlands na ragira no gukena arakena mundu ugwitwo mundu gwitwo kenya bendi githoma cia Facebook ni nyingi muno tondu uhinguraga igoka ciothe uri mu na bethome cia haha haya thank you for encouraging us ni prophet witu njitagwo Miri Muthoni njitagwo Kenya Juku Majuja ndiragerera thina nene muno ni ndirenda kairetu kamwe na ndina na noke na mwana na nijua ni jona karajika matharau ndegwa tagwe itareke ndimithomera andikitwe njitagwo Kenya Juku Majuja na pitia shida moja nimependa msichana mmoja na tayari yako na mtoto na huanga ananifanyia madharau sasa ninafikiria kujinyonga kegira kumenya ni kana kairitu ka mwana ucio no wake no tutaririe kana mwana no wake na ikoro hi matikingirite kihiko-ini ri na mwiritu ucio ni aramwika matharau ri na okoro ndakingirite kihiko-ini ri iyo ni twitaga courtship iragwo ni ya kumenyana mundu aingira kihiko-ini o rimwe tondu kihiko aingira kiu gikoragwo kihana ni mihito wekira na taithi gukiuma nikio mundu ba guthii na mundu umumenye na ukamuhe kahinda ndugatwe cira na ihenya ukamuhe kahinda nigetha umumenye haya please Njoroge sa no nyende kwaria na pastor cio njoke thukuru ihoro cio ni mwega muno ni okete kumuteithia ndajira ritwa riako o kuri ari thiku ici kwena maundu mega muno ona Nairobi teno cukuru iria ihinguriire adult education ni nyingi muno koguo mundu agaikare haria auge atiriri ati ndiathomire no acoke cukuru na athome gutikindu mundu atangikinyira angienda tari ko mundu rajiretagwo Ciro rimwe ni uroraga andu mathina maria maragerera ukera Ngai ni thengio no ukera Ngai no ekumahotanira to rajiretagwo atiriri atirathire thibitari Kenyatta rero kana kana marima meri ma ngoro na rero ati no nginya gathie India na karedo milioni ta 2 mumiriri tondu mbeca cio ni njenerego murigo ucio ni muraihu ria mbere yake murigo ucio ni munene muno no kiria njuire atiriri Ngai akirehe undu mandiko mugani aba kuthukia akamenya no akurehera tono na andu angimena mundu tocio na mundu agikona undu muritu ona cio magera mathina-ini tha ici wega ni kumenya gatini wa mbere na tini wa mwisho kugera undu haria angi magerire mbere itu na magitoria koguo no uyu mwana wake na ihinda iritu rugithemba giki mundu ucio ni amenye tiwe wa mbere na tiwe wa mwisho no ihinda riria amenye Ngai arehete tondu we eno hoti wa gutoria atuike positive amenye ati thina ni ukorete na kuma hau tungika ati athikiririo Ngai aramuteithia ringi ukiaria na andu na ni njui Ngai ni akuhutia andu na mwana ucio ni aguthondekwo tondu twanona tujana ingi irathondekwo na Ngai agacihonia na twahoera mwana ucio wega wa Ngai ati kuma ndeke no twaria mwana ucio ni akuhona ni gukugia na njira haya ni mtumishi amenipea hope sana. I'm facing rejection from my parent and I've been through trauma and through my life thaici ndirarutaira wa house girl kuria Naikuru na ndirehoka Ngai ati no ekundeithia na ni tondu ni njui uria ndi I know who I am ningeretie kwiyuraga maita maingi muno no rudina ndina gitumi gia gutura. How should one face rejection? No riri mundu cio kigo kiwa rejection with the parents cia aciari yake ati ni ararego ni aciari kiu ni kindu kinene muno auga no hare tutangigetha thaura ni undu wa mathaa maitu na hinya muingi no riri ni amenyo ria gucokerera aciari yake mandiko muiga thiini wa thimu 18 muraini 16 ikauga atiriri ati kiheo ni kihinguragira mundu njira ni acoke hari aciari yake enyihie o kamucara ga karona ka house girl ni ethio no ko ni shati o ko ni baba wa mataraiguithania amugurire ga shati wa mugurire furana amwire maitu ndoka tugie na thayo nawe athondeka thayo na aciari kiu ni kirathimo kimwagea guthondeka thayo na aciari ndari na kirathimo koguo mundu ucio gutura athuaga no ndaramenya niki kiramuthuia ni tondu ariri tondu ndari na kirathimo gia aciari ni amenyo ria guthondeka thayo na aciari andu makenete muno mundu rajira atiri njitagwo Jeriku mama Mahiu ucio ni he muhoko nyandikitwo handu kibarua handu kirafu na ndiathomire koguo ngoragwo na
koguo ngoragwo na morito muno no amwe mwihoko ucendagia kirabu handu apostle dukinyonia marima ma Gikomba na ni nyenda kwendia nguo na iratu please ndeithia Gikomba ngithi ndangirigo Gikomba na gitirabatara gutwarwo ni mundu hihi ndirabatara worora ku uguo ndamwira ni ndaingire Gikomba na ngirigire na magana mana na kuma hau nginya haha turi koguo ndakubatara kuonio njira niethe tubesha tunini athii Gikomba guthura indo ti undu munene na kubatara ringi oguthie onio ni mundu kana erorere tu icio ni indo cia kwirora indo cia mutumba ni kuringa nginya na maitho maku na talent yaku ni kindu ngithio peak na kuma hau wambiririe kumenya experience na mundu athia githomaga uria urathie no experience ithie kinenehaga haya njugua thini wakwa ndina uhoro wa kuhunjia na ndanarota thite bũrũri wa Tanzania na ndiri na githomo kiganu no thomere githungu tu ucio ni muhunjia riu ucio urari uhoro ucio Ngai amurathime kendo ingi mauga ni metito kuhunjia tondu ingi monaga hunjia tutari mwega no gutiri wira mwega ona ndingira kuheo ngenie ucio niguo nyendete muno no athome na ambie uguo arauga ndakambie na githungu ti githungu kihunjagia ni ngoro ya mundu ona gikuyu no kihunjie githweri no kihunjie no uria arathi na mbere kuingira wira-ini ucio ni ambiririe ku-equip guthoma githungu ni gwithondeka ni undu wa mabũrũri maria gathie kwanza Tanzania hati githungu arenda Tanzania arenda githweri wathi na githungu guti mundu guthikiriria no ru agithi mabũrũri mangĩ ta South Africa athi America kuu kurabatara githungu haya andu aingi ni marenda kumenya uria mangiteithio niwe na mundu agikwenda agikora ku mundu anginyenda ri no ngore haria Simba Center in Nairobi River Road hau third floor twina kanitha witu hau wetagwo Blessed Church na kanitha ucio ni urathi wega ni tureka ranchawa hau o muthenya na riu to maha turathi ranchawa kure Simba Center mundu agioka hau ni akunyona Simba Center third floor River Road ranchawa ni tureka na sade pia ni turathoma iyo ni kanitha uriku etagwo Blessed Church of Christ riu mundu atari wa kanitha wanyu ni agugioka kweli ranchawa ni iroko ranchawa ikuwa mucemani wa ranchawa tuwitaga interdenomination ni andu aria othe meta uninga ine hene ta handu mangihoera moke mahoe ngeguthomerera ya mwisho njitagwo Njoki kuma Nyeri ni ndiriragiria gucoka cukuru at least ni wahe mwihoko tondu njikarite miaka 20 kuma ndeka KCP ngiaga mbeca cia guthie na mbere hata mimi nitarudi shule nilikuwa naona kama sitaweza but he has encouraged me wapi naweza pata hiyo kitabu yake thank you apostle na Githiji no ne Simba Center ni agioka kanitha-ini witu wabici citu ni akona ibuku riri nirikumukinyira asante sana ona muno ni rwa gwitũmĩrĩria na mundu tie kuona maica ta me marito tari othe na wigwa ni itikire na thikirie ni kiki mwitaga o mundu onawe Njoroge witu he kindu kiragwita haha mbere herevu ikoragwo mbere ya mundu uti mundu ukinyite o herevu ingikoragwo mbere yake radio mbeca no wathikiriria mataro ma Jabeno ni ndamaigua na ndakena ni atuhe uhoro niguo wathikiriria na kugatirira apostle ati o mundu hari undu uramwita niguo mundu angimenya ati hena ritana riu ni riri ni ukiririo uo tari ugikona gakari gakari gakehũthĩre mfano ya ngari yetu nacio Probox no mundu wa Probox akigwa gahari ekimwita aigwa ona yahituka rĩu ayo ni ngari yako ona ni ndio ukiubagiria makari mene na guku bara ni tondu nigo he kindu kingi aya ungiaka kanyumba wake na haha Juja wahitukira na guku ndokira ri ukona kinyumba kingi ukona hiki ni kiranjita haya wina gatukari ururagia ndugu ndanyitaga iratu na ringi ciruragia no akora nduke ngioka gwati na nduke no niyo ingienda koguo mundu athiaga he kiu kiramwita ukaginyanira na kuu niko kugia na hope na ngoka ni kindu kiega kana ni undu mwega ureta ni undu mwega ukoragwo gita mundu ha mundu rakoragitwo ni undu muru ndagetwo ni undu muru haya riu mundu uyu agwika ate nigetha anyite na moko giki kiramwita ni kwiyuria atiriri kuma haha ndi ingithia ate haria he maundu mabataraga maundu manini ta riu ucio uretwo ni kuhunjia mabũrũri agire kwiyuria no nginya ngacoke cukuru ni acoke cukuru haya mundu uyu urenda gatukari ndagathie ati kuga reke save handu hakururagia indo ri reke ngena ngiri cia kwa thate onoko ndikwanja nire injitaga ri reke nyambie na gatuka handu njikare thi ucio ni mundu wambia guthi thabari ya kiria kimwitaga riu Njoroge wewe thuthuria ri ni kiuraigua gigigwita ni atwiri othe kanyumba hari athome gardenistic ni ngeragira hau na ngeraga mutheni wake ona njitaga itari baba no wakiona uyu mundu rega ni endete Ngai muno ni rona ohunje ni uramwita no hari akarenda gugitwira no ni ari njira ringi ni ngeragira hau na ngeraga ona rimwe ni ndega kugera Kiambu Road na tonyana kuthini ni getha nyene hari tondu he kindu kiragwita ni nako ni ngaikara ni uhoro muthaka muno ni ndakena muno amen thengio muno ndakena ya murathime muno na andu ningi ni meguka hena ciria nyingi muno cia itangita gucokia ciothe na ciuria nyingi muno no ni megukora ku wajira Simba Center River Road andu magora ku o muthenya Monday to Friday tuiku ona Saturday turathoma na kanitha ni urathi wega asante sana thengio muno ucio tuma nake muthenya wa muthi etagwo Apostle Joseph Murimi
no wakigona wa kanitha wa Blessed na no wakiona maundu maria agitutariria kuria aimete ginya gakinya haria ari na ngagikwira thengiu muno nindu wa gugikarania na ithuĩ na makiria gugithie na mbere gwikarana na ithuĩ umuthi ni muthenya wa Friday ngagikwendera weekend njega o haria hothe uri na uratomukira nginya hindi ingi tugacemania ha mitambo-ini muthenya wa Jumatatu cemania na rucinĩ rĩrĩ nĩ ndoya muthenya wa Saturday niguo mujita gavana wa Ngogoyo tucemania Inoro FM thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ.